ake tukamwihokera na witu uguo no tugo turenda kumenyithia ugima mwega wa mwiriri wa responsibility na nikio twako tunyitane haha thiini wa tafara ya riri na ugima nigetha betikire guturi hamwe na ithu kuma riu nginya hinde turiko tukirigiria tafara itu muthenya umuthi na ni wega tugithi namba ko tukinyitane thiini wa tafara itu betikire guikara ugitwaragiria tondu ithuĩ Kameme TV nitutikitie ati ni hari uhoro wa kwaraniria na nigetha tuke gukora gitwa ni urabatara guthi gwa Kameme TV Kenya yo ni Facebook ugithini wa YouTube Twitter Instagram na kundu kaguo guothe ni Kameme TV na no twandikire ndumiri nguhi kutukira 21182 no uthie kuri namba ikuru kihituka hau ya WhatsApp ikaro gitumira uhoro gitumagira uhoro nigetha maundu mothe matuike makoro makigacira nie ndio hegereire hari gukorwo ngigutara maundu megi gimo wa mwiri no muthenya umuthi ni twacerwo ni muthuri wa bata muno etagwo Dr. Ignatius Kibe. How are you daktari? Mzuri sana. This is your camera, uhoro waku? Kamera yakwa nĩ ĩrĩa? No ũtarake aba kũmũthĩ ona ti nyingĩ. Ĩmwe ũkoragwo na kamera nyingĩ? Ona iria ciothe no ciratũmũrĩka. Ũhana atĩa? Niĩ mwĩrĩ nĩ mwega, hakiri nĩ njega, gũthiaga kuga ũndũ ũngĩ ndaririkana nĩ mũthenya. Na nĩ Sunday. No ndagĩtarĩ we wĩ champion wa makondo. The makondo nĩ ngwĩtaga the makondo man. Na noguo tondũ mũndũrũme mũgima, mũndũrũme mwega utarĩte ikondo rũcinĩ na ikondo hwaĩ-inĩ, mũtumia mwega utarĩte ikondo rũcinĩ na ikondo hwaĩ-inĩ ti mwega. Makondo matagĩtũraga season nĩ ũngĩkorwo hĩndĩ mwe. Matũraga kuo hĩndĩ rũraya rĩ gũthia makondo ta milioni 20 o mũthenya na Kenya ni one of the best producers of high quality nutritionally. Makondo manyu rĩ no ta kahũa kanyu harĩ gĩtũmi gĩtũmaga Kenya hiane tarĩo ndathime mũno. Gũtirĩ kũndũ bũrũri wĩ makondo maingĩ, makondo me mũrĩo, makondo me vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K, gũtirĩ na maguta. Na nĩ kwenda kwambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ tondũ anjĩta mũndũ wa nĩkĩ gĩtũmagwo campaign makondo nĩkĩ gĩtũmagwo campaign ya makondo nĩgetha andũ akwa rĩ maciarane tondũ harĩ kaũndũ gathire na mbere ndĩra notice atĩrĩrĩ population ni andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ njaragia rĩ ĩrathiĩ down. Rĩu njaragia rĩrĩ method thima nĩ tũgũkinya hau method iria ingĩtũma rĩrĩ mũndũrũme atigage gũka gwakwa anyuĩte Viagra, mũndũrũme atigage gũka gwakwa akĩnjĩraga down ena erectile dysfunction, mũndũrũme ndakaneke ũguo, mũtumia ndakananjĩre ena dry sex. Mũtumia wothe akoragwo hĩndĩ ciothe ready ena mayu nena wendo nena libido. No twathi muno kandikana gũkũ ti kwĩbanga. Gũkũ ti kwĩbanga kũrĩ ũtukũ. Rĩu rĩ gũtirĩ irio tiga iria rĩkoragwo rĩ complete food, particularly na irio iria twĩtaga special foods ta makondo. Makondo nĩmo namba ĩmwe, iria nĩrĩo namba 2, gakĩrũmanĩrĩra nĩ kũrĩ nuts, nĩ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo ndare, nĩ kũrĩ tũnyamũ tũngĩ tũtakũraga gũkũ, indo itakũraga gũkũ, nĩ kũrĩ makunũ meho ma gĩthemba, nĩ kũrĩ pomegranate ĩrĩa ĩtagwo kũngumanga, nĩ kũrĩ beetroot. Manyamũ macio mothe macio nĩmo mathondekaga complete diet. We nona especially ithuĩ arĩa tũrĩ icagi-inĩ nona gatarĩ mo tũikaraga atĩ ona mũndũ akĩruga irio takorwo wa consider balanced diet atĩ mũndũ nĩ athiĩ nĩ ahagĩra irio atĩ wĩiga atĩ mũciari agĩũka kũrugĩra irio ciana ciake irio atĩ menye ndaruga balanced diet nona hata tũtikaga caution ĩyo. Aca harĩ kaũndũ kamwe harĩ kĩndũ tũgĩte atĩa disconnect. Mũndũ ambĩrĩria gũthomithio vitamini na maĩ na carbohydrates na nyamũ ciĩtagwo fats ambagĩrĩrio wanu na athomaga nginya agathiĩ university na akarĩkia wathomithagio nutrition no maticokaga kũnyitania rĩrĩ nutrition ĩno nderirwo rĩ ndĩ study 3 ngĩrwo vitamin C, ndĩ university ngĩrwo vitamin C, ndĩ gũkũ form 4 ngĩrwo vitamin D. Ndĩnyitĩkaga wega andũ nĩ maremirwo piũ nĩ kũmenyithania kuma kĩrĩa tũngĩta rĩrĩ kuma mũgũnda, kuma manyeni-inĩ, kuma mathoroko-inĩ, kuma ma spinach-inĩ, kuma kwĩ ma beetroot, kuma na kũu rĩ na kũrĩa atĩrĩrĩ ũgũkĩona mũthuri atinda akĩrĩma acoka ainũka oya matumbĩ 5 athiĩ namo tondũ ndoĩ endia agũra cukari bubafu. Kana ũkona rĩngĩ ũkora mũrĩmi especially the Africans na andũ a Central ithuĩ nĩ kuona mũndũ arĩmaga iria
no kendia riothe nduka-ini ugatigwo na kanini ukugure cukari ukaruga mathaci ukaminjukagia iria shwa na nĩ wendirie ugacoka ukarwara iria ciothe ukugeragia gũsave ikarĩo nĩ mũrimũ ukona mũtumia nĩ ekwenda kũgĩa twana nĩ ũndũ wa problem ya diet and lifestyle kuria na guikara nĩ kĩrĩa ararĩa na ũrĩa araikara na ũrĩa aranyua na ũrĩa araruta wĩra nĩ ũndũ wa maũndũ macio rĩ akagakana agoka gwakwa. I'm a specialist in fertility. Ndathi kũmũthima rĩ gakora ndarĩ D3 na ndũngĩciara ũtarĩ na D3 na wĩ makondo-inĩ. Ngĩthi kũmũthima rĩ gakora harĩ nyamũ ciĩtagwo folic acid rĩu na Rũraya rĩ Rũraya nĩ andũ ogĩ mũno matũrehagĩra rĩu cia bure ciĩtagwo folic acid cia bure cigathi ikaheanwo gũkũ mathibitarĩ-inĩ o mũtumia athi gũcera ona angĩhĩtũkĩra kũu korido-inĩ akaheo folic acid kĩrĩa atarerwo nĩ rĩrĩ ma spinach mena maita 10 ma folic acid ma karĩa aheirwo na spinach rĩ cina bioid folic acid ina methyl folate the better portion the better side ndaheane kĩrĩra kĩa mũndũ ũkwendia matumbĩ akagũra cukari naguo Rũraya rĩ cukari nĩ kũbanwo ũreka atĩa andũ matikanyue ukona mũndũ aranyita ngwacĩ akarĩma ngwacĩ na nĩcio one of the best foods irio iria njega mũno cia kũroka kũrĩa breakfast agathi akendia kĩohe gĩa ciringi 200 akagũra cukari na akagũra makemiko agoka kũnyua mo endia indo iria njega ngwacĩ endia ndũma endia matumbĩ endia makondo endia nyanya kwanja nyanya nĩ very good arume nĩ inyuĩ ndorete ũthiũ arume nyanya nĩ very good cika chemical getagwo lycopene andĩka ũguo na ũrore hau thimũ-inĩ yaku lycopene rĩ ĩkoragwo nyanya-inĩ nyanya kwanja yaringithio mwaki yarugwo hanini ĩgũtũma akorwo nĩ hinya ũcio wa ũndũrũme ũingĩhe maradufu ũngĩmenyera kũrĩa nyanya ta 3 ũguo mũthenya nyanya 3 mũthenya nyanya 3 na ũkarĩanĩria na rĩrĩ na gatumbĩ boiro ona gatumbĩ o ũrĩa ũrenda kũrĩa matumbĩ ugacoka ugacarania o kũrĩa ũrĩona ta rĩu ndĩrona thikũ ici ona indo ta thamaki ciĩkuo mũno Central ona gwĩ kũndũ gwĩtagwo harĩa ha thamaki nĩ ũrĩa kwĩna thamaki nyingĩ no nĩ ũkuona mũndũ ũtarĩ arĩa nĩ ũgũkorana na mũndũ ũtarĩ arĩa metagwo matũ makandamia ahandĩte maingĩ orio ũhiraga kũ kwendia Rũraya ndeyũragia atĩrĩrĩ nĩgetha ndege ĩrĩũka ĩtige andũ ĩkue makandamia rĩ na ĩkue makondo rĩ ĩtigire andũ nĩkĩ yakua indo icio yatwara Rũraya ona kĩũria kĩmwe ndĩyũragia tondũ in your practice ya gũkorwo wĩ ndagĩtarĩ for a long time na for ihinda inene rĩ mũrĩmi mũngĩ nĩ akoragwo akĩmenya hihi ng'ombe yake ĩkoya ndume rĩ nĩ akoragwo akĩũĩ nĩ kũmĩgũrĩra cumbĩ ĩrabatara cumbĩ nĩ kũmĩtheciria ndawa cia vitamini nĩ ahotaga kũrũmbũiya ng'ombe ĩyo yake nĩgetha ona angĩenda yende ndume nĩ oĩ cumbĩ ũrĩa angĩmĩhe nĩgetha yende ndume ona ĩtindaga ĩkĩanĩrĩrwo na kameme na TV kĩũria kĩrĩa ndĩyũragia nĩ atĩ ithuĩ nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ hĩndĩ tũrakorwo tũkĩrora nyamũ cia gĩthaka kana nyamũ ici tũrarithia twĩ very concerned no gwakinya nĩ ũgima mwega witũ wa mwĩrĩ tũtindaga kũrora maũndũ ta mau wariganĩrwo nĩ mũtoka ukona mũthuri oĩ mũthenya ũrĩa pick up gĩake gĩkũrũ gĩgathiĩ service nĩoĩ gacuma karĩa kothe kamũgiaga nowe ndeyũĩ aremereirwo nĩ mĩtugo yake yorĩrĩ nĩkĩ ndeyũĩ haya ũyũ nĩ arugire ndanamenya kana mũtumia ũyũ ũrugire rĩ nake ũrerorera Kameme TV. Sioni, wajua watu ni wengi, nani ameinua mkono? Kama uko hapo unasema mimi ningetaka nimrudie Bwana, nipatane na Bwana, inua mkono wako. Wengine watapata double miracle. Nimeona mikono